Kuhamurithio kwa arugamiriri a wathani wa matura muthenya wa ira mucemanio-ini wa Muingi ni Mumbunge wa Maragua Mary wa ithira wa Maua mwena wa Keno igongona-ini ria kuhingura igoti rieru ria Keno kaunti-ini ya Murang'a ni gutumurite mawoni ngurani kuma kuri muingi wa kaunti ino uria ukiriire miario yake. We are saying any politician ogwetua ni akoruma administration arenda kugia bara na gutikugia tondu ithuĩ nĩ tũkũmũruta ona gĩtĩ-inĩ kĩu. Maabitha aya aria ni county commissioner wa Murang'a, munini wa county commissioner wa Murang'a ya muhuro na macibu othe a Maragua maraumururukire na gutiganiria mucemanio ucio thutha wa mumbunge uyu kumoria aria maretiaga nao thirikari ni ta President Uhuru Kenyatta, Minister Matiang'i na mwandiki mukaru Karanja Kibisho meha na kumera ni mekurorana nao riu. Muingi wa Murang'a uria urarakitwo ni giko giki ni ukumithitie na njira nene kiria kirahanikire muthi wa ira, akiuga riu thirikari ya UDA ndibatie gutindanirira na maria mahanikire hindi ya githurano na uguo wa Maua abatie gutigana na ucogeri wa rumena kuona riu President William Ruto ni mutongoria wa andu othe bururi-ini utekumakania uria wa muthurire kana utamuthurire. Riria turathurire Ruto ri na Rigathi Gachagua ri kana andu othe a UDA ri tutinamaanisha tuikaragire andu aya angi, ona aya angi no andu na no aitu a Murang'a. No njigue uru ndita muikia wa kura tondu county commissioner na wira wake, mumbunge na wira wake, cibu na wira wake, na uri ubatie kumuchallenge ri ena munene wake. Ti hinda ria kwanja guikaniria miario na county commissioner. Thirikari iyo ni imwe na korwo waririkana mugathe mutongoria itu wa bururi Ruto ni arathurire cabinet ake na ti othe araingatire marari mwena wa thirikari kwena o mari o wira na ndana maingata na giko kiu muheshimiwa wa Maua arekire amenye Kenya ndene na azimio na ndene na andu aya Kenya kwanza. Riu Kenya ni imwe. Kuhana uguo wa Maua ni eteteire akiuga gutire mundu araingatithirie mucemanio-ini ucio no maabitha aya niyo mareyeheririe thutha wa kumoria marutithanie wira na hau niho munini wa county commissioner arokirire na gutongoria ngi kuma kiharo-ini giki. No ngithi gukinya hau gwiciria county commissioner utondike mui muno hihi arakigua tatagirirwo ni gukorwo ariwe urerwo guo na koguo no gukira arokirire arastorm aroima naima to turakiri kuria kiharo gia Kimorori na assistant chief na macibu na o maramu mathutha koguo riria muingi tondu ni turari na andu makiria ma 600 maronirio guo marambiriirie gucauti makiugaga wakwende koguo nani ndarikia hihi guki understand niki giatume behave uguo ndirakirora muingi ndirakigwa maraiga wakwende na ni ndiramoria wakwende au wakae. Ndeto itari njikire mukonde kurerikana wa Maua ni endekithitie gucenjio kwa maabitha othe a ugitiri mwena wa Maragua. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.